Mucini uyu itura-ini ria Gacika Kericho gicigo-ini mbunge kia Nyeri tauni. Mbica iria iratunga mutonyi guku ni ino ya ihuba cia giko kiria kwa ihinda ria mieri 5 gikoretwo gigiteo mucini uyu rungu rwa nduma ndumanu. Nĩ gĩko kĩrehete wagagu gatagatĩ ka aikari a itũra rĩrĩ arĩa mwena na kwaga kũmenyithio nũ ũraita gĩko kĩu mĩciĩ-inĩ yao marauga nĩ mambĩrĩirie gũtũngana na marũrũ ma gĩko kĩu gũkorwo gĩgĩteo gũkũ. Gĩtĩ tũriganĩtie naho ona maitũ nĩ mũrwaru kwanjia kũmũtwara thibitarĩ Juma na gũcanũrwo gĩko gĩkĩ na mũrukĩ tondũ nĩ ũranunga. Ino ti uria mundu angiuga ati ni nyamu cia screbo ici ni takataka makuo mangikorwo magiteithia ni ndui maya ni takataka iria ingi ici ni ndui ici cingikorwo igiteithia guku ni guka kwanangirwo na ni kwagirwo heshima. Kiria kiramahahũra na makiria ni magana ma ndotono ici iria ciũkĩte na gĩko gĩkĩ na iria marekũya gũkorwo ihithĩtio gũkũ nĩguo gũgatũmĩka ũteti wa hiũha. Ni tũrĩkinyĩrĩra kũragagwo tukahithwo gũkũ kana mũndũ agathia koragwo agacoka goka karindwo guku ithuĩ gĩko gĩkĩnunga gĩgatuĩka no kũnunga kũranu tũtingĩtĩkĩra kũhana river Yara ĩrĩa andũ mathiaga gũteo kana ĩrĩa nginya ona andũ mũthĩ moraga. Wagagu ũyũ rĩu ũgĩcũngĩrĩria ciikaro ta gĩkĩ iria makoretwo magĩtia na maabitha ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyeri makĩenda gĩko kĩu kweherio itũra-inĩ rĩao. Nĩ ciikaro marauga maabitha acio na aruna wathani-inĩ wa matũra matekinyagia. Tũgĩciria macuba mau magũkorwo marĩ mawĩra wa company kana biacara ĩnĩ no thutha wa gũikara nĩ tuonire kwanjia gwitwo mborera gĩko gĩtarĩ kĩega tondũ hena nginya macindano kwĩna gloves na gĩko kĩna magigi na tutiramenya nĩ gĩko kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩu tũreheirwo haha. Koguo nĩ tũramaka mũno tondũ mĩrimũ nĩ ithuĩ ĩrĩkora ciana citũ nĩ tũrĩcoka gũteng'era tũgĩcitwara thibitarĩ. Koguo ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũroria rĩ nĩ korwo gĩko kĩu no twehererio. Thirikari ĩyo na kũrĩ o ũguo kũgera CC wayo wa mĩbango Ndirango wa Gacunia yugĩte gĩko kĩu gĩkoretwo gĩgĩteo itũra-inĩ rĩu mũgarũ na watho na gũtirĩ mũndũ ũhetwo marũa ma gũte gĩko itũra-inĩ rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gacika Kericho kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.